Thutha wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra mathukuru ma cekondarĩ na marĩa ma mũthingi bũrũri-inĩ gũkorwo gĩthiĩte na mbere gũkundera na kũritũhia ũtwarithia wa mĩhang'o mathukuru-inĩ macio, Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maumagarire gwetha mĩaramano nĩ mathingatĩtwo gũcokia makinya na mũciĩ kũnyitĩrĩra mathukuru maya. Ihoya rĩrĩ rĩikĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihiga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya ikereka rĩa gatatũ rĩa ũteithio wa irio kũrĩ thukuru ũyũ, kũrĩa arĩa manathomera gũkũ manyitanĩire kũnyitĩrĩra mũtaratara wa irio kũrĩ ciana iria ithomaga gũkũ, nĩ gũkorwo kĩgĩna kĩrĩa gĩũkinyagĩra kuma kũrĩ thirikari gĩtiganaga ona ũtwarithia wa mĩhang'o. Maũndũ mamwe to nginya twetagĩrĩre thirikari ĩtwĩkĩre, tondũ thirikari ĩna challenges nyingĩ. Ithuĩ as young people, as Gen Z, no tũ take initiative ĩyo na tũteithie gwitũ. Ona mũndũ e Nairobi no mobilize arata aku Nairobi, mũcoke gĩcagi, mobilize arumi na arĩa angĩ. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Njirũ wa Ikahũ, ciana gũkorwo ikĩona gĩa kũrĩa thukuru nĩ kwambatagĩria ikĩro cia gĩthomo, amu aingĩ matitĩraga kĩrathi. Thirikari ĩgĩikĩrio ihoya rĩa kuongerera kĩgĩna kũrĩ mathukuru maya na gĩgatũmagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Even they have grown strong nĩ ũndũ wa kũrĩa balanced diet. Ciana ici Friday gũtirĩ ũtĩragwo na ũmwe nĩ ũndũ wa cabaci. Ona mwana angĩrwara athiaga thibitarĩ na agacoka. No tũhoe thirikari itũ ĩkĩrĩre at least ĩkĩrĩre maũndũ ma capitation wega, nĩgetha arutani mahote kũ manage cukuru wega na makorwo na kĩndũ gĩa kũ maintain mwana cukuru. O mũndũ acoke itũra-inĩ rĩao, acoke cukuru-inĩ yao, onake one nĩ atĩ angĩ promote gĩthomo nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma. Na nĩ tũĩ twa promote gĩthomo rũciũ rwitũ na matũra maitũ nĩ tũĩ ũthii wa na mbere nĩ ũrĩoneka. Nĩ ihoya na ikinya rĩtũgĩirio nĩ aciari kuma thukuru-inĩ ũyũ. Ciana ciothe nĩ ciaigananirio, gũtirĩ mwana wa gĩtonga kana wa mũthĩni, tondũ ciana ciothe irĩaga kĩndũ kĩmwe. Njoki kuma oka gũkũ ciana nĩ irĩaga ranji na ciana itingatagwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ihiga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.